Ate dialeroe diare mogoda Daikareire muraba waikobe Jetereire moko anafaga na magathaga nie marigo kianda Jetereire moko anafaga na magathaga nie marigo kianda Kegunyitwo geni thiini wa tafarira ya mugambo wa marigo kianda Kegunyitwo geni thiini wa tafarira ya mugambo wa murimi Jetakibiti wa gita umuthi ndieri mutha thiini wa county ya Kiambu guku gwitagwo kwa His Excellency Governor wa Matangi na muthenya umuthi njukite tukiri mutha tukiaria uhoro wigi ureithia wa ngurwe na ni hihi tucerete mugundo gwitwa atia wite Afya Pig Farm guku ikuigwa afya ni gwima mwega kana kugia na afya njega ya ngurwe ngurwe icio tugukorwo tukiaririo muthenya umuthi tukwenja kumenya thabari iyo ikoretwo ihana atia maya na mangi maingi tugukorwo tugitaririo ni mundu gwitwo Lucy Chege niwe murimi witu wa muthenya umuthi na ningi ndukariganirwo thabari ino ndagicerete ari ogwaika niki ni tondu Equity Bank ni matigiririe ati marakinyukania ikinya gwa ikinya thiini wa wira wa kurithia ngurwe ati haria ahana tegukwama magaka kindu gigwitwo kumukwamura ni undu wa mana mangi maingi reke tuingire kuo tumenye ndeto kiana hakire ndungi ati twaririe jetereire mukwana faga na magathaga nie marigo kianda wewe ukatukaria gakurwe aya jabu muri andu wega good. Thank you very much. Asante sana. Nani ndacokia ngatho. Thank you. Kimiti wa Gitau ni rio ritwa riakwa. Na inyuĩ mamwitaga atia? Tuthongio haha nigetha mwiroreri ahote gutuona. Guku gwitũ matwĩtaga Afya Pig Farm. Afya Pig Farm. Na marĩtwa njĩtagwo Lucy Chege. Lucy Chege. Nawe magagwĩta? Marĩtwa nĩ Joseph Karani wa Gĩkandi. Karani tukwaria nawe gĩthaki gĩ. Na nĩ reke thiĩ na mbere. Kũheirio wagũra ngeheirio. Sawa twĩ hamwe mũno. Aya gĩtongorie na ithuĩ tũkume thutha. Mwiroreri ũka ĩmwe kwa ĩmwe tũikũrũke tũthiĩ tũkone kũrĩa ngũrwe irĩ. Thank you. Nice. Mũciĩ ũyũ twĩtaga Afya Pig Farm. Yes. Twambĩrĩirie na ngũrwe ithatũ. Okay. Ngũrwe ithatũ cigoka ciciaranĩte. Tũgĩkinya handũ tũgĩkwama. Tũkĩboostwo nĩ Equity. Tũkĩongerera tũkũrwe tũigana ũna. Mothers. Rĩu nĩkĩo twĩna ngũrwe ici ciothe ũrona gũkũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire tũkwame nĩ gũkorwo o ũrĩa ngũrwe ciraingĩ harĩ noguo cikorwo cikĩĩtia irio nyingĩ cia kũhe na irio nĩ finance. Hĩndĩ ĩyo irio twakoragwo tũkĩruta kĩganda gĩtagwo Afya Growth Enterprises na kana Greenfield Millers no ona ikĩrĩaga irio icio rĩ irio icio no mbeca nĩ mũhuko ngũrwe ĩciaraga na ihenya mũno koguo ũrĩa ĩraikara noguo ĩrathiĩ ĩgĩciaraga tondũ ciarĩ mothers koguo cioka ciciaranĩte ciaciarana ciakinya handũ twagĩa na mothers 25. Twakinya nĩ mothers 25 rĩ nĩ ũkĩimagine ĩgĩciara tũkũrũ 10 o matha rũihũria ngũrwe ta 300 ũguo koguo rĩu hau niho hakinyagĩrĩra irio nĩ irendekana kwa ũingĩ hĩndĩ ĩyo gwĩka atĩa irio nĩguo rĩu twateng'erire gwĩtio teithio kwĩ Equity. Tutaririe nĩ mwahota gukwama na nĩ mwathiĩ kũrĩa kwa Equity hihi mwahotirie atĩa kũnyitanĩra na Equity thĩinĩ wa ũrĩithia waku wa ngũrwe? Twathire o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ angĩingĩra Equity like a walk-in customer tugĩthiĩ tukĩũria tukĩonio manager tũgĩikara nake thĩ wega nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ ũthikagĩrĩria na nĩ atuĩkire wa gũtwĩra hatirĩ kũndũ tũtangĩthiĩ twĩna Equity na hatirĩ ũndũ tũtangĩka twĩna Equity koguo nĩ atũteithĩrĩirie tũgĩkĩheo kaloni karĩa twaheirwo tũkĩhota ku build up irio cia ngũrwe. Hindi murimi riria atua ni ekwanjiriria urithia wa ngũrwe na ni ekwenda gukorwo ena breed iria njega kana breed iria kinyanĩire ikĩro wagirwo gukorwo ukirora naku kana kugura breed iyo ya kwambĩrĩria ri ukumiruta naku? Kĩndũ kĩa mbere breed ya mbere twagĩrire kũrĩ o mũrĩmi ta ithuĩ koguo kĩndũ kĩa mbere ona mũndũ agĩcaria ngũrwe nĩ wagĩrĩirwo kũrora ũrĩa structure ya ngũrwe ũrĩa ihana tondũ wahota gwĩkora nĩ twĩho tũkuhĩhaga na tũtirandandũka kana gakuhĩhe na gatirĩingĩria nyama. Rĩu koguo no nginya ũrore mũthemba ũrĩa mwega. Nĩ ndahotire gũthiĩ na manager wakwa wa mũgũnda nĩwe ũĩ mũno ũhoro wa ngũrwe mĩthemba ĩrĩa ihũragia na ihenya ĩrĩa ĩtekururagia koguo nĩguo twathire tũkĩgĩa na matha ya mbere na matha ya kerĩ na ya gatatũ tũgĩtukania mĩthemba ĩtatũ. Mwambĩrĩria na ngũrwe iria ithatũ no nakuo nĩ muka muongerera na ndio na structure iria mwakite na Kiambu nĩ gũkorwo na gũkunderete mĩgũnda mũgwakate structure ici cia kũiganĩria ngũrwe 300 ciganĩre haha? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa twekire nĩ kwamba kwĩciria atĩrĩrĩ nĩ tũrambĩrĩria ũrĩmi mũnini kana ũrĩmi ũkũneneha
koguo ndungiambiriria na kamugunda gaku ge kanini as small as it can no nginyanagia wiciria atiriri ukuiganiria ngũrwe cigana iria urenda riu ithuĩ nĩ twakinyĩte tukona turenda gukinya ngũrwe ta 300 uguo kana 400 koguo ga space karia twari nako kanini ri nĩ twahotire gukamanage o ati kimwe nĩ kĩringanagira ngũrwe cia mathaa 3 kimwe gĩkaiganĩra cia mathaa 2 uguo kuringana na target itu thĩinĩ wa mwaka. Challenge ya irio wanathi kundu ugakora irio kana wanarithia na irio ugakora titikinyanĩirie ikiro. Kindu kia mbere ngiamba njuge kiria kia affectaga ngũrwe mikurire-inĩ yayo ni irio iria urahe ngũrwe. Thaa ici nĩ kuingĩhĩte andũ aingĩ maratukania irio mĩthemba mĩingĩ na angĩ nĩ marakorwo makĩenda mbia cia naihenya. Koguo kunyita kĩndũ gĩkĩ na gĩkĩ indo igĩrĩ na tuwe nĩ ciakinyanĩra irio cia ngũrwe iria ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩa agakwenderia wathi ũikaikaranga ũgakora ngũrwe yaku ndĩrandandũka ndĩracenjia ũkarigwo nĩ atĩa. Koguo niĩ nĩ ndathire ngĩkora Afya Gross Enterprises arĩa me harĩa Mwadus na nĩ mandeithirie nĩ gũkorwo irio ciao nĩ irio njega mũno. Ũngĩrora ngũrwe ici nĩ irakwĩra ona ndũrabatara kũria. Koguo nĩ irio nginyanĩru na ndiaconokire na thaa ici ũguo ndirĩ ndaconoka nĩ irio ciao tondu nĩ nginyanĩru. Hĩndĩ ciothe ũkĩrĩithia no nginya ũkorwo na mĩbango ya mĩherere ya irio. Rĩu nĩ tũkinyaga handũ tondu nĩ tũrĩ macini ya gũthima ngũrwe weighing scale na weighing scale ĩno rĩ nĩ tũthimaga tukona tondu tuhereirwo tugatwara ngũrwe muthenya mũna rĩ neno nĩ ironeka nĩ gũkĩria rĩ ngwĩka atĩa. Koguo yakinyire hau handũ nĩ ikoragwo na ihinda rĩa gwĩciria wona wahe irio ici to nĩ iraguthũra ngũrwe rĩ nĩ gũkĩra. Koguo kĩrĩa twĩkaga nĩ kũhe kĩndũ ta brani ikinyanĩrie ikahũna no ndiranora ndikae gwĩkĩra weight wetereire ihinda rĩrĩa ũhetwo. Iringanaga na kiwango kia ngũrwe yani age ya ngũrwe kuringana na gaka kanini rĩ gatiĩria mũno ĩno nene rĩ nĩ ĩrĩria mũno. Koguo tuga ngũrwe nene ihakuhĩ gũthiĩ tũmĩheaga kilo 3 cia irio. Rĩu kilo ici 3 ciaku cia irio ũkĩhe ngũrwe ĩno nene rĩ no wĩcirie kuringana na mũharatĩ ũrĩa ũrahera rĩ wakorwo nĩ kanini rĩ no wĩcirie kũhe kĩroko na hwainĩ. Wakorwo mũharatĩ waku nĩ mwega nĩ mwake wega nĩ mũnene rĩ no ũciĩkĩrĩre ciĩ hamwe ikaria once igatinda ikinyua maĩ tondu namo maĩ nĩ mateithagĩrĩria ngũrwe mũno provided nĩ yahũna itinde rĩu ikinyua maĩ. Kũrĩithia na ngũrwe ya kũrĩa irio throughout. Number 1 ukwamba umenye atĩ irio ici nĩ kũgũra ũragũra ti kũhe ũraheo. Koguo o ũrĩa ũracihe irio nyingĩ noguo mũhuko waku ũrathiĩ thĩ na noguo nĩ gũgĩteng'era no na ciateng'era itingĩhota gũcokia irio ici nyingĩ iratũra cirĩte. Koguo no njuge irio ngũrwe heagwo irio na mũbango ukirora ithabu rĩa atĩrĩrĩ ngũrwe ĩno ũmĩrehete ya gwetha mbia. Ngũrwe ĩno ndũmĩrehete ya kondekoretie atĩ harĩa wĩnaho ũrĩmĩrehete nĩgetha gwethe mbia. Koguo getha mbeca no nginyanagia na wĩke mathabu maku ma mũhuko. Wamĩhe mũbururizo ngũrwe ndĩkũraga kũrĩa no ĩkũrĩa. Koguo ũrĩa ĩrarĩa noguo ĩrarĩa mbeca. Koguo at the end of the day gwekora ndunacokia kĩrĩa ũrabataraga gũcokia. Nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ngũkũ ndiũ kana cikoragwo cirĩithĩirio o gũkũ kana he harĩa mũkorwo mũkĩrĩithia ũhoro wĩgiĩ ngũkũ icio. Ngũkũ onacio no ndeithĩtie nĩ mũkũhota gũkorwo mũgĩciona tũgũkinya harĩa cirĩ na ndeithĩtie ngũkũ mũthemba wa kienyeji na mũthemba wa layers. Ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa mwĩ gũkũ na rĩrĩa mũrarutithania wĩra nĩ tũigua ũhoro wĩgiĩ farm manager no twĩre etagwo atĩa na mũkoragwo mũkĩrutithania wĩra na njĩra ĩrĩkũ? Farm manager wakwa etagwo Karani na nĩ andeithagia mũno tondu mahinda maingĩ ndikoraga nĩ niĩ ndĩ gũkũ nĩ ekoraga nĩwe wĩ gũkũ na andũ arĩa mararutithania wĩra nao nĩ ahotaga kũrora ngũrwe icio kuma ge kanini kinya ya gimara nĩoĩ mĩthemba yothe ya ngũrwe. Koguo nĩ njuge nĩ andutĩire wĩra mwega mũno. Hau twagwetera ũhoro wĩgiĩ Karani nĩ ũndũ kwamba gũikĩria nĩgetha tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maingĩ megiĩ mũhere wa irio wa ngũkũ ona ningĩ nĩ tũkwenda kũmenya ngũrwe ici ũrĩa cigĩkoretwo cireretwo nĩ manager ũcio gwĩtwo Karani. Ndũkahutie mũtambo ũcio nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ wega twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mĩthemba ngũrani ya ngũrwe iria cikoragwo cikĩrĩithio gũkũ Afya Pig Farm na nĩ wega tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũciĩ wa Afya Pig Farm ũrĩa ũkoragwo ena ngũrwe ici na gũtigĩrĩra atĩ nginya rekondi iria ciaigwo gũkũ atĩ ũngiuga nĩ ũgũka kũgĩra ngũrwe gũkũ hihi nĩ ũkwenda ya kũbrika nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩrĩithia hihi nĩ ũkorwo ũkĩmĩheongerwo rekondi iria ciagĩrĩire. Na haha rĩu nĩho tũkwenda kwaranĩria hamwe na Bwana Karani nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa ũkoretwo amboria gĩkumbũrĩ gĩkĩ wĩra mwega ũraruta. Good. Abogeithie mwiroreri no twĩre rĩtwa rĩaku rĩu nĩgetha tũhote kwambĩrĩria hau.
Murareri wakwa njĩtagwo Joseph Karani wa Gĩkandi. Good. Nĩ nĩrũgamĩrĩire gũkũ pig farm. Yes. Na ũndũ wa mbere wakĩra ndokĩra rũcinĩ kwambanĩrĩria na ũtheru. Nĩgetha ũkorwo ũkĩmake sure ũtheru waku nĩ mwega, no nginya wambe ũrore slope ya kiugũ gĩaku. No mwakĩre wa kiugũ kĩambĩrĩria. Rĩu ũkĩrora kiugũ gĩkĩ ũrĩa gĩakĩtwo, ũrona ũguo kĩinamĩte. Nĩ kĩinamanĩte. Atĩ ngũrwe ĩyo ĩngĩkorwo nĩ yathiĩ bata mũnini harĩa, ndũngĩrũgama, ũgũthiĩ umĩte oroja. Ta tũtarĩria atĩrĩrĩ, wokĩra rĩu ũhoro wĩgiĩ gũthambia, gũtigĩrĩra nĩ weheria irio iria cigũtigarĩte kana kweheria nginya gĩko gĩacio, hihi nĩkĩ thutha ũkuoya ihinda rĩigana atĩa gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩria ruta gũkũ guothe? Harĩ ngũrwe ici citũ 300 tukoragwo tuoyaga kahinda ga kĩndũ mathaa 3 twakorwo tũrĩkĩtie. Mbona kana nĩ tũtarĩrie ratio ya irio ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnengeranwo gũkũ rĩrĩa mũndũ arahe ngũrwe ciake irio? Ratio irio iringanaga na size ya ngũrwe. Harĩ ciana iria nini itingĩrĩ ũndũ ũmwe na iria ci gatagatĩ-inĩ na itingĩrĩ ũndũ ũmwe na iria irathiĩ market. Ciana iria nini kana kamwe gakũrĩa kilo 1. Cia medium ikũrĩa kilo 2. Na ĩno ĩngĩ ya kũbĩnĩci ikũrĩa kilo 3. Na nĩ irio mĩthemba ĩtatũ. Kana gaka kanini ũguo ndagweta gakũrĩa irio ciĩtagwo starter. Ĩno ya gatagatĩ-inĩ ĩkũrĩa irio ciĩtagwo grower, na ĩno ĩngĩ ĩkũrĩa irio cia Swen winner. Rĩrĩa mwagĩra irio cianyu kuma kũrĩa Afya Gross Enterprise, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ĩngĩhĩtia makorwo nĩ manyihia kĩndũ thĩinĩ wa mũtukanĩrie wao wa irio, hihi we wĩta mũrĩmi nĩ ũkũmenya? Kĩndũ kĩngĩnyiha thĩinĩ wa irio nĩ hotaga kũmenya na ihenya. Wa mbere no ũkore ngũrwe ĩyo wamĩhe irio nĩ yatigia mũharatĩ. Ũngĩona yatigia ũkamenya he kĩndũ gĩkwagĩte nĩkĩo yaga kũmina irio. Ũtigagĩrĩra atĩa ngũrwe yaku ndũnamĩhe irio nyingĩ kana ndũnamĩima irio rĩrĩa ĩgũrĩa, nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ndĩnongerera weight ya nenehia kana yanyihanyihia ũritũ ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩnaguo? Rĩrĩa nindi gũthiĩ thoko nĩ ndĩmĩheaga irio ciĩtagwo finisher, nĩgetha ndĩkaikorwo ĩna maguta maingĩ na ĩkorwo tu no nyama ĩna nyama nyingĩ. Mĩrũ nĩ irio ndĩmĩnyihagĩria, ĩkoragwo ĩkĩrĩa irio kilo 2 nĩgetha ndĩkongerere ũritũ, nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhota gũserve kinya ici ciĩna mĩrĩ mĩnini. Ũndũ wa mbere ngũrwe yaciara, thutha wa thikũ 3 ciana icio ũgathece iron na ũkamunya magego. Ciamina thikũ 21 ũgacokera iron na ũgacastrate all the males. Mĩthemba ngũrani ya ngũrwe nĩ ndarĩkia kũmĩona gũkũ, ta tũtarĩrie ĩrĩa inyuĩ mũhotete gũkorwo mũrĩithĩtie thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ. Gũkũ tũrĩa wĩrirwo nĩ madam twambĩrĩirie na ngũrwe 3. Ngũrwe icio 3 rĩrĩa ciaciarire nĩ tuoire iria ciarĩ cia female, tukiuga imwe tũtikwendia. Nĩ twaheire AI kĩhe mbegũ ĩtagwo Max Glow na Duloc. Kumanagia na hau tũkĩte tũkĩongagĩrĩra biridi. Twĩna Max Glow, twĩna Duloc, twĩna Large White, twĩna Ladless na twĩna ĩngĩ ĩtagwo Hampshire na ĩngĩ ĩtagwo Dan breed. Hihi thĩinĩ wa ngũrwe ici twagweta mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ĩrĩkũ ũngiuga nĩ ĩkoragwo ĩgĩka wega na ningĩ nginya kũmĩrĩithia nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩithio na njĩra hũthũ? Ngũrwe ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩihũria na ihenya, kĩgĩa weight na ihenya nĩ Duloc na Max Glow. No nayo ĩngĩ ĩtagwo Ladless na Large White nĩ njega mũno mwena wĩgiĩ motherability. Nĩyo ĩkoragwo yaciara twana nĩ ĩkorora na njĩra njega gũkĩra Duloc. Nĩkĩo tũtukanĩtie ci mĩthemba ĩyo yothe. Na hihi nĩ ngwenda gũkorwo ũkĩmenya ngũrwe rĩrĩa mũndũ ekwendeka kũmĩgĩra, wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora features irĩkũ rĩrĩa kuoya ngũrwe yaku ũthiĩ ũkarĩithie? Ũndũ wa mbere ũngĩkorwo nĩ wenda mother, wambe ũrore mother yayo ĩhana atĩa. Ũndũ wa kerĩ ũrore structure ya mwĩrĩ, ũraihu wayo, na mũno ningĩ coke ũtare ĩna nyondo cigana. Ngũrwe ya kawaida yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩciara twana ta tũigana ũguo in average? Ngũrwe ya kawaida ĩkoragwo ĩgĩciara ciana kuma 10 gũthiĩ kinya ciana 15. Although nĩ kũrĩ ithiaga igakĩria, no most rĩrĩa nyingĩ ciumaga from 10 to 15. Mahĩtia marĩa arĩmi mekaga nĩ marĩkũ thĩinĩ wa ũrĩithia wa ngũrwe? Ũndũ wa mbere nĩ irio. Ngũrwe ũngĩhe irio njũru ndĩngĩhota gũkũra na ihenya. No wahe irio njega nĩ gũkũra na mĩeri mĩnini, ĩgĩkinya mĩeri 6 ĩgathiĩ thoko. No wahe irio njũru ndĩhota gũkũra na ihenya na ĩrarĩa irio o mũthenya o mũthenya. Irio nĩcio maũndũ mothe he ngũrwe. Ta twĩre ũhoro wĩgiĩ nibũ ici tũrona mũthenya wa ũmũthĩ, na iteithagĩrĩria atĩa ũkĩringithania na andũ arĩa maheaga na njĩra iria ingĩ cia kawaida? Ũndũ wa mbere hĩndĩ ĩrĩa ngũrwe ĩratũmĩra nipples ta icio ũrona gũkũ, inyuaga maĩ matheru hĩndĩ ciothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, maĩ nĩmo matũmaga ngũrwe yongerere weight. Ĩngĩkorwo ĩtakũnyua maĩ, ona weight ndĩngĩongerera. He macini ndona harĩa ĩgĩkĩrwo ngũrwe, ta tũtarĩrie wĩra wayo nĩ ũrĩkũ na hihi ĩhũthĩkaga rĩ na rĩ? Wĩra wa macini ĩno ũrona haha nĩ wa gũthima. O thutha wa kiumia kĩmwe nĩ thimaga ngũrwe ciakwa ciothe, nĩgetha ngona ũrĩa irathiĩ ikĩongagĩrĩra kilo, nĩgetha ngamenya kana irio nĩ irandwara wega kana itirandwara wega. Mũhotete atĩa kwĩgitĩra kuma na inbreeding ya ngũrwe? Gũkũ ũrĩithi ũrĩa twĩkaga, tũngĩkorwo nĩ tũkwenda kuoya matha gũkũ, no nginya tũngĩcenjia ndume. Cenjia ndume
turehe ndume ĩngĩ nigetha tu select breed kuma harĩ breed ici. Tuthiaga tukagura ndume farm ĩngĩ na tukagura ndume nini ya kuma mĩeri ĩna itarĩ ya safu, tugoka tukererera kinya ya gusafu niguo tuhote gusafu ngũrwe iria twĩ nacio. Tutaririe bata wa kuiga record ciaku cia mugunda thĩinĩ wa ũrĩithia wa ngũrwe. Ũhoro wa record ni important muno. Ũndũ wa mbere ngũrwe ya ciara no nginya wige record iyo, wandike date ya ciara ciana cigana, na kuma hau uthi ukiroraga management ya thutha wa thikũ 3 ya thecwo dawa, thutha wa thikũ 21 ya cokerwo dawa, thutha wa mĩeri 2 ciana icio ni cia diwomwo oguo nigetha ngũrwe ithie ĩika. Andũ ethĩ no ũrĩmi ũyũ nĩ wĩra ũngĩcokia, na nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mwĩthĩ ũratwĩrorera rĩ, no wende kũmũ advice aingĩre thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũrwe? Wĩra ũyũ wa ngũrwe nĩ ũcokagia, kĩndũ kĩrĩa kĩna bata ni commitment, we mwene wĩrutĩre na ũkorwo wĩna knowledge ya ngũrwe na ũkorwo ũkĩmenya kũrĩa ũkũruta irio njega, tondũ challenge ya ngũrwe nĩ irio. Hau twagwetera ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na ũrĩa mangĩhota kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi. Nĩ ndĩrenda twambe tũingĩrie no tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na Lucy, na ningĩ tũkwenda kũingĩra kũrĩa kĩganda tũkĩmenye irio cikinyanĩirie ikĩro nĩ kuuga atĩ ndũkahutie mũtambo ũcio. Nĩ tũracoka. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ tũkwenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ battery cage system ĩrĩa nĩyo ũrĩithia wa ngũkũ kũhĩtũkĩra mũthemba ũyũ wa kĩrĩu wa kũrĩithia, na njũĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo mekĩte kĩndũ gĩtagwo deep litter. Ũũ nĩ kũrekereria ngũkũ cigakorwo ciĩ thĩ, no rĩu ũmũthĩ twarĩrĩria ici tũcoka tũmenye nakuo kũrĩa kĩganda ũrĩa gũkĩhana. Na tondũ Lucy arĩ o haha rĩ, ndũreke atũtarĩrie ndeto ĩno. Kuhĩrĩrio haha maya nĩ ngũgũteithia, nĩ njũĩ no tũgwenderea gũkorwo tũkĩrogota. Ta tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ this kind of farming, advantage ya gũkorwo wĩ battery cage nĩ kĩ? Before itana na Equity ndirekorete ngĩrĩithĩria free range. Cirekia no rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndakaingĩrĩirio nĩ ndekorire ngĩona ũguni weno, tondũ ĩno nĩ ĩteithagĩrĩria irio citiraitĩkanga, that is key number 1. Gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ uge nĩ waikara na kũrĩa uma ndũrĩ ũrahe ngũkũ maĩ, tondũ nĩirehe automatically, na matumbĩ nayo nĩ ikaraga ũkaigua ngũkũ nĩ irĩire matumbĩ mũno, koguo nĩ ũrainka losses. Koguo matumbĩ rĩarekerio hau rĩikũrũkaga rĩgaikara haha, atĩ ngũkũ ndĩrahota gũkinyĩra kũrĩkanya. Lucy, ta tũtarĩrie ta rĩu ngũkũ ta ici rĩ, cikũheo irio maita maigana harĩ mũthenya? Kwĩno tene nĩ tũramĩheaga maita merĩ kũringana na mĩrĩro ĩrĩa tũkoragwo nayo ya ũtarĩ na cages nĩ mĩnini, no kuma ndekĩrire cages twĩkagĩrĩra rĩmwe ikarĩa throughout. Cages ici rĩ nĩ ndekorire na thĩna mũnene mũno wa gwĩkora ngũkũ nĩ irakua nĩ gũkorwo citihetwo maĩ, rĩngĩ irio iria ciĩkĩrĩirwo ininire na mũndũ wa wĩra nĩ athire ndaracoka gũciongerera irio ingĩ. Nĩ ndakirire ngĩciria ũhoro wa cages, na ndeka ithabu rĩa cages rĩ, of course nĩ very expensive. Ngĩthukia ngĩigua ndingĩhota ndĩ wika, ngĩthiĩ kwĩ mũrata wakwa tu Equity, tũgĩteithania karũgendo gaka. Maĩ na ndawa rĩrĩa wakinya nĩ kũhe ngũkũ ciaku, no nyende tũtarĩrie hĩndĩ ĩrĩa wĩna battery cage system ũciheaga na njĩra ĩrĩkũ? Thĩinĩ wa cage rĩ tũkoragwo na, ũngĩrora harĩa hena piping twĩkĩte, na before that piping hena gatangi kanini. Rĩu kĩrĩa twĩkaga tũkĩhe ndawa twambaga tũkahinga maĩ kamba ikanina, iria tũ small tank tũtũ ũrona haha, cianina rĩ wa drain rĩu ũgekĩra ndawa gatangi-inĩ kangĩ ke harĩa ka 200 liters. Rĩu ũkahingũrĩra maĩ cikehe ciĩ wika, ndũrabatara gũka kũrora kana nĩ ininire ka itininire, ke njuge kĩnji nĩ ndeithĩtie mũno. Matumbĩ namo tũkũrogota atĩa mũndũ gwĩtwo Lucy? Harĩ mũthenya tũrogotaga maita merĩ, mostly thaa 4 rĩ ikoragwo cireketie matumbĩ maingĩ mũno, na igĩkinya kĩndũ thaa 8 nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia kũrogota, no ndwagaga gũkora ingĩ cirarekia kĩndũ thaa 10 tũnini mũno, percentage nini mũno. Irio nĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩrĩa ũratigĩrĩra atĩ no mwaka ũkorwo ũkĩhe ngũkũ ciaku. Ta twĩre, tondũ mũthenya ũmũthĩ twarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ irio, ta tũtarĩrie hihi ũtigagĩrĩra atĩ ngũkũ ciaku no wacihe irio cikinyanĩirie ikĩro? O ta ũrĩa ngũgwetete mbere-inĩ, irio cia ngũkũ nĩ kĩndũ very sensitive mũno, tondũ ngũkũ kũheaga result ndagĩka ĩyo. Wona wahe kĩndũ kĩũru igate matumbĩ na ikarenga, wahe irio njega iria cikinyanĩrĩirie gĩkĩro, matumbĩ magakorwo nayo production wa get 95% ya ngũkũ iria wĩ nacio. Koguo niĩ thiaga ngakora mũrata wakwa Afya Growth harĩa Kĩanda Mwandus, na ngakĩgũra irio ciao nĩ njega mũno na ndiĩriraga.
muthenya umuthi ndona nginya ngui cirio kuo hihi onacio cirio thiini wa system ino ya urimi na hihi cikoragwo ciguteithia atia thiini wa urimi ngui iria ngoragwo nacio kaingĩ gwakwa nĩ cia security na ngui icio ngĩkorwo gĩcirora wega no wĩcirie nĩ German Shepherd kana kĩndũ ta kĩu ũguo no nĩ ngui loko. Tũkĩingĩra mwena wĩgiĩ kĩganda no nyende tũtarĩrie kĩganda gĩtagwo atĩa na wĩra wakĩo ũkoragwo nĩ ũrĩkũ? Ingĩmũcokia na thutha kwambĩrĩria kwa Afya Growth Enterprises twambĩrĩirie tarĩ gathito na nĩ tũhotaga gũkorwo tũkĩrehe gakari kamwe tu gaga supply irio for 1 week. Nĩ ũndũ irio citũ gũkorwo ciĩ njega nĩ twagĩire na customer ingĩ igĩtuĩka nĩ tũrabatarĩka gũkorwo tũgĩtia irio kwa wĩingĩ na rĩu ĩgĩkinya handũ mĩhuko itũ ĩkĩaga ũhoti wa gũkorwo tũkĩgũra irio icio kwa wĩingĩ niho tweciririe gũkora Equity Bank na twathiĩ nĩ twakorire manager na agĩtũteithĩrĩria agĩtwĩra handũ hothe tũngĩkorwo na thĩna tũtikaigue twĩna guoya nĩ tũgũtwarana hamwe na ndicokete ingiuga kinya haha nginyĩte tondũ kĩganda gitũ kĩoimire gwĩ gathito gĩgĩtuĩka factory. Right now is a big factory na nĩ supplyaga to Kiambu County nginya county iria ciĩ na nja wa Kiambu. Ngakenera ũhoti ũcio Equity tondũ ingĩhotete ndĩ wika cages ta ici magatũteithĩrĩria ngahota kũiga ngũkũ na no ndĩrehoka no ngũiga nyingĩ makĩria maici. Nĩ hotete gũkorwo ngĩgĩa na ngari ndĩ na ngari kenjuge nĩ nyingĩ iria hotithĩtio nĩ Equity gũkorwo ngĩakwaya na handũ-inĩ harĩa tũrĩ factory igekora tondũ nĩ lease magatũkora magatwĩra atĩrĩrĩ tondũ haha nĩ lease mũbataire gũkorwo mwĩ handũ hanyu cariai nĩ tũkũmũteithia. Koguo nĩ matũkinyithĩtie kinyũkia rĩa gũthiĩ tũkona handũ na tũkĩhoya in the next 3 years tũgũkorwo twĩ handũ harĩa tũngĩta haitũ. Nĩ kũgĩte na thĩna wa kĩndũ gĩgwĩtwo raw material kana material iria cikoragwo cigĩthondeka irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ ona irio cia ngui. Hihi ta tũtarĩria atĩrĩrĩ mũnyuĩ mũtigagĩrĩra atĩa nĩ mwahota kũgĩa na raw material? Ingĩtuĩria nyonaga mĩgũnda ya Kenya nĩ ta yakunderire kũringana na atĩ Kenya kaingĩ tũrarora mũno mwena wĩgiĩ gwaka no ti kũrĩma. No wathiĩ mĩena ĩno ĩngĩ outside Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi kũu guothe nĩ tũthiaga gũsource materials. Challenge ĩrĩa tũkorwo nayo nene mũno rĩ nĩ materials. Get the right materials mũno ta protein. Mwena wa protein nĩ ĩkoretwo na thĩna tondũ globally nĩ ĩroneka nĩkuo kwĩna thĩna tũtingiuga nĩ Kenya. Koguo wathiĩ kũndũ ta Tanzania kũrĩa mũracocaga nao marĩ ona thĩna. Irio nacio nĩ irĩkũ iria mũkoragwo mũgĩthondeka? Kĩganda gĩkĩ rĩ tũthondekaga irio cia ngũkũ mĩthemba yothe. Tũthondekaga layers, growers, chick mash, broiler starter and finisher. Tũgathondeka irio cia ng'ombe tugaci categorize na mĩthemba ĩtatũ: high yield, standard na super high yield. Arafu no tũkorwo tũgĩthondeka irio cia ngũrwe, tũgathondeka sowina, pig starter, pig grower na pig finisher. Oro hau nĩ tũkorwo na raw materials. Raw materials nĩ iria ikoraga itira process nĩgetha ciendio, wa mĩgũra ũke wendetie, na nĩcio indo ta maize germ, pollard, bran na supplements ta indo sunflower, cotton, icio ciothe tũkorwo nacio. Ngui nacio rĩ mũno rĩ nĩ tũkorwo na kĩganda kĩngĩ kĩa mũtu wĩtagwo Unga Sawa. Kĩganda gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na mbembe iria tũthĩaga mũtu wa andũ na noho tũrutaga mũtu wa ngui. Mũtu wa ngui tũkaũthondeka wega tũgatukania na indo ta omena nĩgetha ngui ĩyo ĩkorwo na protein ya kũigana na material ingĩ nyingĩ biũ citeithagĩrĩria ngui ĩyo na tonĩri kũneneha gakorwo nginya na hinya wa mwĩrĩ. Hihi arĩmi mahotaga atĩa gũkorwo makĩgũra irio kuma kĩganda gĩkĩ kĩanyu? Kaingĩ tũkoragwo na customers mĩthemba ĩrĩ. Kwĩ customer wĩingĩraga akarĩha cash, kwĩ customer wĩingĩraga agakua na credit. Rĩu ũyũ wa gũkua na credit rĩ nĩ twĩkoraga rĩmwe tũtirĩ na ũhoti ũcio wa twĩna customer ingĩ mũno tũtingĩhota othe kũmahe credit. Rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ tũkoragwo tũnyitanĩire na Equity Bank. He facility matũheaga ya those customers. Agekora customer akua irio cia 200,000 na ndehota kũrĩha cash, ekoraga hena ũndũ mamũteithagĩrĩria aihũrie form itarĩ na maũndũ maingĩ na ga percentage karĩa akoragwo akĩrĩha nĩ kanini mũno. Actually out of 500,000 ekora rĩngĩ nĩ ciringi 500 ararĩha. Aheo 500 no kĩrĩa kũrĩha nĩ ta ciringi 500 ka margin kanini mũno out of the 500,000 ahetwo. Koguo nĩ nyonaga harĩ niĩ nĩ ĩrandeithia tondũ nĩ ndĩrona customer arĩa mararemetwo nĩ kũgũra
nake customer ũcio ũremetwo nĩ kũgũra rĩ nĩ ahotaga gũka na magoka kwa wingi. Mũrimũ ũyũ ũkaga na cash rĩ nĩ tũkoragwo na PDQ harĩa angĩkora nĩ kandi ya Equity Bank, angĩkorwo na kandi yake nĩ acilotaga na ekaingĩra na ĩgagĩtuĩka mbeca mwena witũ, na nĩ kũrĩ ũkaga agekora ena mbeca bengi na hena thimũ citũ, koguo nĩ ahũthagĩra thimũ yake kũruta mbia account yake akahota gũtũkĩria account-inĩ itũ direct. Tukariganirwo onawe wina kiroto giaku no uhote gucera kuria mwena waini wa Equity no uhote gukorwo ugikinyaniria kiroto giaku gia kuhota kwigwatira kana gukorwo gukinyanithiria kiroto kiu o ta uria Lucy agikirie kugia na kiroto kiu na akiuga kuma ari ambiriirie gaga kiosk ka kwendia irio cia ng'ombe irio cia nguku thaici nuona ena factory ngima iraruta wira ni gukorwo ni eritithanitie kana thirito yake na bengi ya Equity ni hotete kunyita thinga nawe no ukinye kuo uhingure account wigithie uthondeke kalimiti gaku akorwo gekega ucoke ukorwo kiamukira mbeca icio na ndukariganirwo no makoragwo na huduma iria cia gukorwo magiguteithia we wita murimi cia gukorwo kinengego ngombo cia naihenya kuma thimu-ini yaku ukihinya *247# no gakorwo kiamukira mbeca icio na Lucy hau ni ngwenda gukorwo tugitaririo ni undu wa mundu ngenda kwaranĩria na inyuĩ no nyende tunengere namba cianyu cia thimu. Mundu ngibatara irio citu ni njega muno na no utugerie na namba ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0721463405 na ni njokie ngatho cia mwanya muno ni githomo kiwari kia gututhomithia ona ningi gugitwitikiria tuke nginya tukamingira guku kiganda-ini na tukeyonera maundu maingi na mega. Karibu sana na tondu muciĩ umaga ngagũra ri haha hena tumatumbe karani Mr. Karani tuke thank you so much Mr. Kemiti ndakwira mama arekio turio guku by the way na ni mahiũ asante sana thank you wega muno na mukendere wira wega muraruta thank you sana asante. Yes nie ndikuongerera undu ungi ngwenda kukwira Ngai wa mwa kurathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo Kimiti wa Gitau kuma guku kwa Afya Gross Enterprise ni twarikia guthoma maingi megi urimi wa nguku urimi wa kindu gigwitwo ngurwe na ithu tugakwira ati ndungirira tondu tafarire tiengi ni mugambo wa murimi tunyitanĩire hamwe na Equity Bank o nginyagia kiumia gigoka tuganire hamwe twaririe wewe riri nderwo ri tayari riri ikom tonjo